tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku na ni undu wa gucagura Kameme TV ngwiraga wi murathime na nikio ukirire gutire mundu hoirwo rutha Ngai agigukiria tondu ko ni andu mahoirwo rutha ungiekuire tene o muthenya wa mbere ona ndungiakorirwo giciaro ona hihi ona tokona mamu wanyu ndangiendirio ciero tondu hihi endaga gukuruta no tondu tiwe Ngai ri Ngai agitumwo ciero na nikio wiho umuthi na nikio ngwiraga atiriri wokira ugokira mundu wina mahinya muno wikiraga nguo yaku iria njega tiga kuinamaga ati wikirage matangari nigetha mone wina thina ona mona wina thina matingiguteithia no gugucambia megugucambia ikira nguo iria njega we hake maguta iromo matikone ni uhutite tondu ni megugucambia Ngai uria wakumbire na uria kuhete muoyo ri ni egukuhingurira murango na ni egukuhe gia kuria na gia kunyua tiga guthiaga kumera mathina makwiraga Ngai tondu no megugucambia Ngai ena muoroto mwega maisha-ini maku na no tugutonga in Jesus name tondu indo ni cia ndadi tetagwa Ngeshua Kariuki twi ha kwariria maundu maingi muno no muthi twina mundu gwitwo Betha mutumia wa bata muno etagwo Betha Mwangi na ni mutumia wa mutigaire Archbishop Samson Gaitho neha nigetha kwaririria uhoro uria witagwo wa kieha na uhoro wa kiguni muno wegie atumia andigwa na Ngai ni anyendete muno tondu riria ndeciria na ndagwatwo ni undu tocio ni andehagira mugeni uhana uguo atumia ndugi andigwa ni mageragira maundu maingi muno kunyararwo kwaga gutamburwo nginya hia thiini wa mathiko na hihi tukerwo ndu wa bata muno ati mutumia wa ndigwa karatathi kau kakoragwo kandikitwo ati rugano rwa mutigaire mamwe ni magaga gukwandika mena muoroto wa ati ndukona ona ki no ndukamake Ngai ni muthuri waku nake tumunyite ogeni good morning uhoro wa rucini ni mwega muno kwanyu ni kwega gwitu ni kwega na no tukionete Ngai ye mwega muturire-ini uyu ni uroneka ni ekuonekeire na we smart muno thank you muno asante karibu thank you na ndirenda ugeithanie kamera ino imbere yaku mere ritwa riaku niki wikaga na nigetha twambiririe rugano ruru rwega riu muri ageroreri nie njitagwo Batha wa Mwangi wa Gaitho andu aingi mamenyaga ndetwo Mrs Gaitho niguo na ningikenagio ni Ngai to maritwa macio mothe makirio makwa na riu no ngwenda gukimwira Ngai no amwendete ona inyui o to uria nyendete na riu ndoka nigetha tukiaranirie ciugo igiri nigetha tumenye muturire uria urathie niguo thiini wa thi ya mutumia wa ndigwa niguo ni weka weka ni gukorwo giuka na ni ugereire ukarugano karia tutagutinda tugikiuga na no nyende tu wire mundu o hanini karugano gaku na muthuri waku na uria wayoire ringi no kiambiriria ni nyambe ngwire atiriri wa Ngeci Ngai ni oe maundu maku nene muno maria ithu tutoi niguo tondu hindi ria twatwire na muthuri wakwa ri na ngikara ndi mutumia ukiri wa mutongoria niguo na Ngai akindeithia na ni ngituika mutongoria wa kanitho o iyo niguo uhoro-ini wa atumia gatagati-ini kau ni ndonaga atumia a ndigwa na ngona magithinika muno na somehow tukaria maundu makahe maundu funny view magingona atiriri ai maundu maya magiko mathiagira maya ri matiagire uko methino ni tondu ndurageria gwiciria ni kindu kingihoteka gukuika ni mundu na ugakora ciana itarathoma mathina riu ri tugitwarana na oguo ngamatungataga ta atumia a kanitha na hindi imwe twi ciungano-ini cia atumia ri njiraga andu hindi ndathiaga tugaikara ngurubu-ini ya atumia a ndigwa tondu ni tumagayanirie uguo twiga marutwo ni murutani mwanya atumia angi marutwo hindi ndikirio mutongoria na ndikirio mutongoria na riu ndikindagitia gutuika na riu ngona atiriri andu aya ri niki giatuma ndakinya haha ndahana tariho nguthiaga riu ngathikiriria ngamoria atiriri na maundu maya muroiga mugeragiro thino ii mutionaga makahe marua maundu mena ruo angi ukona ni mararira muno angi ni atumia anini tawe angi ni atumia wakuru na wacio ni maragio muno ni ciana na kuria magitigitwo undu ucio ngihana tari kindu ndekuira na ngoro yakwa na tari murigo ndatitikithio ni Ngai nginya gukua uhoro ucio wa ciana ici guthoma atia mutumia uyu angika atia o nginya nani ngigikinyirirwo ni wakwa gukiuma thino na kiuma thino ri ni ngionera o uria atumia acio ndaiguaga o uria waturaga wira go ni first hand kiuga atiriri haya uguo ni maundu maya ndamakaga ati matigaga mundu ari o muoyo atia orona nie ni mangora na ni mamarorete kunina maya ngiona gutire riuriro wakorwo ni arata aria maria muthuri wakwa aingi ao ndikuga ni othe tondu ni kuri andu maturite na ithuĩ na njira nene muno na ni ndimahoyagira muno
ukona nä kå rä manyendete må no na thaa ici matingä njoera thimå. Oh God. Kwä må ndå ingä enda kå hoya ona kä rä ra na må ndå å cio ndarä ho nä å ndå wakwa. Niguo. Ona akorwo na kanitha ä yo raigua kanitha ndacokire kåmenya atä ti guarantee atä nä rä å rä ro rä a må tumia wa ndigwa, tondå ningä agä kinya kå u nä arakora atumia arä angä nä maranjia kå muorota na twara. Kwanja å rokorwo må thuri waku nä må tino wa må nyitä te akä å ragwo kana akä gwa na ngari kana agä ka ona wa kå rwara wiragwo ndiwe wa muraga nigetha utigirwo indo akiri guo. Riu maundu macio ri ngikimona ona ni first hand na ngikira atiri Ngai atiriri angikorwo maundu maya mekurorete kunina na niguo ni ndiciragia ndi strong ati ndi mutongoria ni njui gwika tu maundu tuigana ona ni njui guthie biacara hana haria na riu hahe mutumia wa gitigwo right opposite ndari undu oi na ni mutumia munini ringi na twana tunini ya nyumba ya gukombora atigwo na family tarenda kumuona ucio githe ti gukithira kihoto kia mutumia wa ndigwa niki na mutumia wa ndigwa tuga mutumia wa ndigwa turauga andu othe tondu mwi kundu guothe bururi na mutumia wa ndigwa ni ageragirio maundu maingi kuringana na kabira cia kundu ugakora Baruya ni meragwo nginya maikare na makome na kiimba kiu ugakora kungi Cumari nao ni mamukagwo niki mureka kunyitithania atumia acio. Wa mbere ri organization itu ri na nikio itagwo na ritwa ria githweri muungano wa wajane ni ya atumia othe andigwa thiini wa bururi wa Kenya na twathire tugithiuruka twikora atiriri atumia othe andigwa makoragwo na mathina mahanaine. One, thina wao wa mbere ni ati wa lose mundu mwendanite na kwendana tondu andu aingi ni moigaga atiriri ai andu maraturaga maugithanagia mbu kugathana mbure kana kuhurana ri ti kwenda kuga ati wendo ni wathirire niguo aca no ni tondu twi thina ri thaa ingi ni turithia ugakora hindi twariganwo na kuriganwo ri no kugucokanwo koguo hindi ri andu monaga ati muthuri ari muru ni akua mageciria ucio mutumia akirelax riu ucio riu ni akinya kuria athiaga. It is not correct. Niguo tugithie tukiurura thiini wa kabira ciothe cia Kenya twikora atumia acio maiguaga ruo rumhanaine ona kana ni wa mutheni kana ni wa gitonga atia tumia Baruya wathi ugakora niwe ni kuri taru Njaruo ri ni ukoraga uragayo indo cikigaywo cigwa metha iguru na ni rathi ugakora mutumia ucio riu oyo no uri uri korwo hakuhi tondu ni indo ciao na itingiumagario muno mutingiumagaria mburi cianyu na ng'ombe ona mutumia ndangiumagario aigagwo metha iguru akagayo na ni wega korwo mamuigana gitio korwo werwo atiriri thura thiini wa andu aya nu ukwenda uria ungikienda muiguithanie no urerwo we wathambio ni ng'ania kana wagayo ni ng'ania. Gikuyu tene ni twatuire uguo no somehow ni tuokire tukiuga atiriri maundu maria magitio no tumaturie ta unduire witu no maundu maria matari magitio ri ni tutigei kumaiga kundu ucio ni hinya muno riu ukore Gikuyu-ini ati mutumia uratuika ati ni agairwo kana ni athambirio twetana twigaga guthambio tene. Akorwo ni atumia aya wonaga a Githeramu na ndini cingi rwakorwo ukona mutumia ni akuirwo thiku ta 40 ndakoima nyumba aturaga kuu akorwo tari mundu ungi gutungata kana mundu ungi kurera kindu kuma na njari kana nduri na mwari wa nyuko ngituma handuri mutumia ucio aririaga arinyuaga thiini wa nyumba iyo tocha ya guikara wi wiki ri igacoka kumuteithia kuma gikuini atia ukona mutumia ucio aturaga uguo ugathii ugakora ngi me maruo-ini ma ati mahe maria marathambirie kiimba ni kunyuithio nigetha eke atia kana ni mugukoma na kiimba maundu macio mothe twaturanira tukiona atiriri na ari korwo no tugie na musimamo mwe ta atumia ndigwa tugie atiriri ni twarega uhoro wa kunyanyaswo na niho mwaka-ini it was 2015 ka 16 niho twekire the first International Widows Day iria itoyo thiini wa bururi wa Kenya na niyo iyo thiini wa thiri ingi ciothe tondu yathondeketwo ni United Nations no guku Kenya dia celebrate to any other day tuoka tukiuga atiri ni kuri undu toyu muthenya to wa gutia mutumia na hindi iyo niguo twaheanire bill twandikite na uria ithuĩ twandikaga ta andu aria matoi watho tukandika undu ati no twende urumbuyo maundu macio mothe twikimaneana nigetha matwarwo kuri aria macungaga maundu na kamathondeka ta watho ri maundu macio meguthie matuo watho
urigicĩrie mutumia wa ndigwa. Statistics cia atumia a ndigwa thĩinĩ wa Kenya cikinyĩte ha, cirũgamĩire ha? Mĩaka 3 mĩthiru rĩ, na ngwĩciria rĩu ũyũ nĩ mwaka wena ũyũ tũranjirie mwaka ũyũ rĩ, atumia a ndigwa marĩ milioni 8. Milioni 8? Milioni 8. Wangeci njugaga twĩke mathabu ma raithi biũ na twĩkagĩra thirikari itũ tukaiga atĩrĩrĩ, andũ milioni 8 ũngĩtara atĩ mutumia wa ndigwa rĩ arĩ na kana kamwe rĩ, hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩna mĩthiru, ĩtuge ona ni ndĩ na tũingĩ njuge ndarĩ na kamwe tu, andũ acio ũngĩmaturanĩra na igana nĩ milioni 16 nĩguo. Andũ acio mangĩkorwo matinaikara wega rĩ, ti athomu rĩ, matirĩ handũ mangĩrutĩra, matirathomithia ciana rĩ, mena mĩrimũ ĩragiria marute wĩra rĩ, thĩinĩ wa economy itũ ya bũrũri rĩ, irathiĩ kũ? Nĩguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Betha Mwangi wa Gaitho, na haha nĩgetha gũtwĩra maũndũ megiĩ mutumia wa ndigwa, maũndũ marĩa ageragĩra, mororo maingĩ atumia makoragwo makĩgerera. Ũgagĩkora Gĩkũyũ-inĩ thĩna ũrĩa mũnene wa Gĩkũyũ nĩ gũtunya mutumia ũcio indo, akoragwo erekeirio haro ya kũingatwo ta mũndũ ũtarĩ kũndũ ta nyamũ na ciana ciake nĩgetha mathiĩ na nĩgetha andũ ao marĩe indo iria matamenyaga onao no magakua na citigwo. Nakuo kũrĩa Baruya-inĩ makoragwo magĩkithio maũndũ maingĩ moru mũno, nginya maĩ makĩimba, na kũrĩa Ithĩramu narĩo na kũndũ kũingĩ mũno atumia makoragwo makĩgerera moruo. Na tondũ mena muungano ũcio wa muungano wa wajane, ndĩrenda ũmũthĩ tũhe atumia a ndigwa tafadhali, atumia a ndigwa maheo kanya ga kũhũra thimũ. Angĩkorwo ndũrĩ mutumia wa ndigwa, tafadhali reke mutumia wa ndigwa ahũre, na nĩgetha rĩrĩ amenye egũteithĩka atĩa, ekũmanyita orie kĩũria maũndũ marĩa mageragĩra, na nĩgetha Betha nake rĩ akorwo akĩhonia atumia acio arĩa mageragĩra ruo rũingĩ mũno. Betha, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ megiĩ rũgano rwa mũtigairĩ na andũ matimenyaga nĩ rwa bata mũno, na nĩ ũgũkoretwo ũkĩnjĩra ũhoro wa rũgano rũu. Rũgano rũu nĩ rũnene. Atumia a ndigwa rĩ, tũmeraga atĩrĩrĩ, karatathi gothe kangĩhota gũkũ identify atĩ nĩ mwanyitanĩte kaũndũ orona karĩkũ na mũthuri ũcio, nĩ wega gũkorwo nako. Andũ maiginoga nginya karatathi gaka wonaga ka program gakoragwo kandĩkĩtwo gũciarwo, gwĩkwo atĩa, kũhikania. Hau kũhikania rĩ, he andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo mutumia ũyũ ena ihoru inene mũno, andũ arĩa matuĩte matua moru ma mutumia ũcio kũmwamũka, rĩ, ũkoraga hau ona nĩ haomitwo, na no ũkore ciana nĩ ciandĩkwo na nĩ hahana tarĩ kaũndũ gekũika. Ona hĩndĩ ĩyo no ahũrwo mbica, ona no etwo mutumia wake, no mathiko macio mathira gũtirĩ kĩndũ akonania kĩa mũnyitithanĩtie, na even mathiko macio mathondekagwo. Arĩa angĩ nĩ tũratathi ta death certificate, arĩa angĩ nĩ kĩndũ ta kĩbandĩ. Indo icio hĩndĩ ĩno mutumia e ihoru-inĩ inene rĩ, kwĩ andũ makoragwo magĩcokora harĩa marĩruta kabandĩ ka mũthuri ũrĩkũ, kana nĩ kabuku ka bengi, kana nĩ kĩ. Rĩu ndĩkĩmeraga atĩrĩrĩ, atumia arĩa makuĩrĩirwo tene rĩ, kũrĩa maigua nĩ gũkuĩtwo nĩ mateng'ere, mathi marũgame na mutumia ũcio. Haya, reke tuoye thimũ Betha, na nĩgetha tũkorwo ũkĩcokeria ciũria atumia a ndigwa. Hello? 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 Hai, tũraria na ũkumu mwene, nĩ Magi? Nĩ Magi. Mũcatha kwĩna thayũ? Mũcatha kwĩ thayũ. Ũyũ Betha ũkwenda kũmũria kĩũria kĩrĩkũ? Rĩu niĩ ngwendaga gũcokeria mutumia ũcio ngatho. Nĩguo. Tondũ nĩ akoretwo agĩtũtwarithia wega. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, twĩna kĩama kĩu kĩa muungano. Nĩguo. Na no tũragĩthiĩ wega, koguo ndenda kuga Ngai amũrathime. Amen. Na tondũ nĩ aroigire nĩ egũtũcerera, nĩ egũka nĩgetha tũbange ũrĩa atumia tũgũgĩkorwo tũgĩkũria. Nĩguo. Ngai amũrathime. Amen. Ne karibu, tondũ nĩ aroigire nĩ egũka mwena wa Banana. Ndũmĩrĩri yaku Magi kũrĩ atumia a ndigwa nĩ ĩrĩkũ? Matũre hau ha Mwathani. Nĩguo. Na maikare mehokete Ngai, tondũ we nowe ũngĩhota. Nĩ tũgereire maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na no Ngai, tiga Ngai ũngĩgũteithia, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Ngai amũrathime. Tidia wega Magi, no geithanie Mũcatha. Amen. Tucokererie nĩgetha tũkorwo tũkĩona thimũ ingĩ, nĩ andũ arĩa ngwĩciria nĩ mũmembo mwe wakwa. Acio nĩ a ngurubu citũ, tondũ tuonire atĩrĩrĩ, atumia rĩ no macokanĩrĩirie, na wamacokanĩrĩrie nĩgetha ũkamakoraga hamwe. Noguo aroiga rĩ, rĩu harakati ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ gũthiĩ ũkĩmakoraga kũu matũũra-inĩ mao, tondũ mũno makoragwo nĩ field officers. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, kũrĩ kĩũria gĩoka thĩinĩ wa mũtwe wakwa thaa ici tũkwaragia. Mutumia wa ndigwa rĩ,
maugaga ati ni ekuhika nikio mamutunyaga indo haya tuge ndanagitunywo ni aneo ena right ya kuhika ringi riu ri undu ucio wandikitwo wega kirikaniro-ini na tondu hakuhi Kenya ta 80% tukoragwo tukirumirira uhoro wa Ngai na ukristiano ri kirikaniro kiugaga atiriri mutumia wa ndigwa utakinyitie miaka 60 no ni wangeci-ini ndiroiga atiriri gitigikagwo review gutikiri uhoro ii no matware 70 riu mutumia wa ndigwa wa miaka 60 ri niguo ti mutumia ndigwa mutumia wa ndigwa icio wa miaka 60 tuge mutumia wa ndigwa ahana mutumia munini niguo kundu ucio kirikanio kiuga ataninite miaka 60 ri no ahikio ni mundu niguo na riu ona acio angi me hau mbere ni kuringana na uria ungienda no ni ndimeraga atiriri ni wega ungiona mundu tondu handu hagu utinde ukiurura ri ni kaba one mundu waku na muikaranie na hatire na mundu ungikuiguithia undu uriku kana uriku tondu watho wa Ngai ndukararagio ni mundu kundu ucio ni mari na kihoto gia kuhika no ndimeraga atiriri na arikorwo mwamba gwiciria kwikira kwihe value urugame wega na ugie na maundu maku wi ugicoka kuona mundu nigetha mukionana ndarakuona tari vivara gwikire mutumia wa ndigwa ni ageragira maundu maingi muno angiaga kwinyitia tondu o mundu aroka kumuhe pole o mundu aroka kumuhe pole o mundu ageciria ni egukuhikia na ndegukuhikia mumaragiria mukamera atia tumeraga atiriri ni kuri na kihoto gugikara muturire uragikarwo ni andu aria angi no riri na rikorwo wemenya ati wewe wa mwanya gukira acio angi ni tondu we ni uragereire gacira karakumiriirie handu ringi harari na ruo muno kana harari na kieha muno ungithie utiruke kwa mutino tondu giru cio rutio iyo utiruke ri ukuri na mundu ukuire ni undu wa itumi ciake tondu andu aingi riu Kenya ria turi andu makorwo magicuthiriria niki kina mutumio niki nona riu ukahana ta wakwirwo ria keri mundu cia gikweherera na ringi agikweherera agakweherera utari na indo imwe cia iria mwari nacio ndikimeraga atiriri abai mucaria uria mugwika mwigire indo cianyu hindi rugakinya ati mundu murahikania nake kana arakwenda ri arakuona ta mutumia wirugamitie no ti mutumia aratwara gwake akaiguire tha kurumagia ikwiraga tiga ndakuikirie niguo ukionire mundu ungi ni ciugo iriku ungienda cia bata muno tondu mahinda maitu ni mathira na ni tukugia na ihinda ringi tutinariririe tutinoya thimu iria ciagirire ni undu uriku wa bata ungienda gukorwo ukimenyithia atumia mbere ya utwirite kuria mukoragwo ingimera atiriri wa mbere ni mamenyete ni kuri mungano wa njane na ni moi aingi ao maundu maria tureka ni magwikuria mathie na mbere na gwika maundu maria turamaruta ni kuri na arutani marorura makimathomithagia gwika maundu akwa ni project ikarugama wega meheria haro gatagati-ini kao kwagage andu maraharana marugame na njira ya kumenya Ngai na njira nene muno nigetha Ngai amateithagie gwika maundu macio macoke matiane akoni atongoria ni matiane macoke riri ni mundu ni emenye ni atige gutuika tariwe kimenyithia gia thina atumia ndigwa reke iturugame wega na tugage tondu Ngai ni igire ni muthuri witu tutigage guconorithia Ngai turugama wega na tuikarite wega ri ciana citu nacio ni igutuhe gitio makamenyaga atiriri ona hako baba ni athire ri tutiagite kuria na kunyua tondu mamieho tutiagite kuona mutumia uraheka gitio itura ati tondu baba ni akuire mutumia ucio ugwitwo mamiri akone iritu makwiga no nyende gukana hana gata mami no nyende gukana heana rugano ati mami baba witu akuire turi anini na agiturera wega na kiria tukuhanda thini wa ciana citu kindu kiu ciana ni ugaiturageithiria ciana citu uguo ndimeraga ikarai wega mundu ehete gitio giake reke iturute wira na njira nene ukirai tene rutai wira tungatai twana twanyu na iguru ria oguo ri Ngai mbere tondu niwe ungihota mukoragwo ku tukoragwo nona njira ino ya tureta bypass yumirite o Ruiru he toto petrol station hakuhi Membli na ku he nyumba nene hau ta business center nyumba iyo nikuo turi second floor na woka kuu ni tukuhudumia ona gutuika ithu angeci maita maingiri ni ithu tuthia field gukora andu no iyo ni wabici itu na ni tukiri namba iria tuhuraga ndikimere atiriri mweyohaniai na kuria muri mweyohania mwage na andu maigana ona inyu mwe group-ini teithia atumia aria angi guthondeka group nigetha tuke na ithu tumaimite thutha tukimathomithagia uria megwika nigetha mahote kurugama wega niguo riu ri ni tugukugia na muthenya ungi na Ngai wa moyo kurathime muno ni undu wa kurugama na atumia cia ndigwa
no nä njå må ndå wagä tuä ka wa ndigwa wake hika å gå korwo wä wa mungano no å gå ikara kå u aca rä u å ngä tua nä wahika rä Ĩĩ. rä u macio no matua gå tua mahå thå matä rä rä ndirä wa ndigwa rä ngä Nĩguo. ä tondå nä wakä gä Nĩguo. Nĩwagĩa mũndũ. no akorwo he indo wa investĩte thä inä wa ngurubu yaku rä Nĩguo no gũthiĩ na ndå ngä mbere. kä eherera Nĩguo. kå ndå å cio atumia acio nä maroigire nä mekwenda gå thiä gå cera Mombasa Ĩĩ. na nä banjä ra atä rä rä aria å horo å cio må no nä getha atumia mamenye Nĩguo. atumia maroigire mweri wa ĩnana rä twä harä rie tå thiä Mombasa Nĩguo. ndärakä mera atä rä rä nä mathi mathondeke tå nyamå tå rä a twä tagwo tå rimå Ĩĩ. ukoya ciringi ugikagia hau ciringi nigetha hindi ria tugwika Nĩguo. tumenye ati mbeca icio cikendekana cigana ri Ĩĩ. mundu agakorwo atumia magå rä rwo swimming costume mathiä Mombasa na kũngĩgĩa mũndũ ũgwĩciria nĩ ekũ-sponsor maigana ũna rĩ Ĩĩ. etĩkĩre na twarä ũkũmarĩhĩra twä ra nginya må ndå egå kuma å nyita atä ĩĩ namba citũ cia thimũ rĩ nĩ 0721 433 533 Nĩguo. 0721 Nĩguo. 433 533 na ciana ndärerwo nä camu nä director witå Ĩĩ. ciana sponsor a manyina Exactly. mathiä Mombasa Ini thengiå må no mathiĩ må nao no maigue makĩrĩ o kuo thengiå betha kaigua Ĩĩ. muoyo kå rathime Amen.